nyina uma mĩario-inĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria makiugayaga umithio gũtirĩ wĩra kũrutĩka wa thirikari. Ciana igĩrĩ cia mĩaka 49 kũhonokio ihingĩrĩirio nyũmba-inĩ ya gũkombora nĩ agent ũrĩa ũrarutĩte indo ciothe cia nyũmba makĩria ya mathaa 24 aciari ao matarĩ kuo. Na atongoria makanitha kũria ngwatanĩro cia Kenya Kwanza na Azimio la Umoja kũrorohia mĩrũgamo yao ya gĩũteti gũkũ makĩũria President Ruto na Raila Odinga mekuruhanie mĩario-inĩ. Orege mwirari mwendega kunyita ũgeni njĩtagwo Njoroge wa Kimani mwathĩri na njĩra ciĩko nĩ Nyambura wa Musha. Na tukĩambĩrĩria nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ahinyĩrĩirie mũrũgamo wa thirikari harĩ gũthingatithia thayũ na ũrũmwe wa bũrũri, akiuga ndarĩ hĩndĩ ĩngĩ agetĩkĩria gũkorwo na mĩrũrũngano ya gũcũngĩrĩra ũthũkangia wa indo na kũra kwa mĩoyo ya Akenya. Akiaria kaunti-inĩ ya Nyeri, President nĩorĩtie atongoria othe a thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro kũnyitana na gũtigĩrĩra gũtigakorwo na mĩrũrũngano ta ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka gũkũ mũnini wake Rigathĩ Gachagua na atongoria angĩ arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu makiuga matikwenda gũkorwo gũkĩgĩa na ngeithi gatagatĩ ga President na Raila Odinga. Mohoro wa Gunya nĩ ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Thikũ ya kerĩ harĩ icera rĩa thikũ ithano rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya erehire hamwe atongoria na mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ hĩndĩ igongona rĩa mahoya ma gũcokia ngatho thingira-inĩ mũnini wa iregi wa Sagana kaunti-inĩ ya Nyeri. Akĩhũthĩra mweke ũyũ, President nĩ ahinyĩrĩirie mũrũgamo wa thirikari gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ kĩrĩa thararagia thayũ na ũrũmwe wa bũrũri, makĩria kũrũmĩrĩra ũthũkangia wa indo na ikuũ iria ciumanire na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanagio nĩ ngwatanĩro ya Azimio. Watu wengi wanashangaa pengine haya mambo ya maandamano ambayo tuletea fujo. Naamini ya kwamba kuna sababu ilifanyika. Ndio tukubaliane kabisa once and for all ya kwamba there will be no more violent demonstrations in Kenya. Hatukuwa tumepata nafasi ya kusema. I think we are now agreed that there will be no more violent demonstrations in Kenya that destroy property, that destroy people's lives, and that destroy our public property. Mũtongoria wa bũrũri akuruhanĩtie Odinga na atongoria Azimio na gũcokia bũrũri matukũ ma tene kũhĩtũkĩra ũtabania wa mĩrũrũngano ĩno ĩrĩa augĩte ĩkoretwo ĩrĩ kĩhumo kĩa njĩtũkano bũrũri nĩ ũndũ ũrĩa no nginya mang'ethanĩre naguo na gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wagĩa na ũrũmwe. Those who propagate violence and destroy property and destroy public property and destroy life and destroy people's business, those are the ones who are taking our country backwards to the dark days where Kenya was violent. Atongoria angĩ arĩ hamwe na mũnini wake Rigathĩ Gachagua nĩ mateanĩirie ũhotekeku wothe wa kũgĩa na ngirimiti na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga, makiuga matingĩenda gũcokera maũndũ marĩa magereire kũrũmĩrĩra ngeithi gatagatĩ ga President wa tene Uhuru Kenyatta na Odinga. The government of William Ruto, with him at the helm, is firmly in control, and the challenges we are facing shall soon be behind us. What is left really is people refusing to acknowledge the reality. That we shall engage with our colleagues, not in an environment of threats and blackmail, not in an environment of uncertainty, but having the certainty that we are engaging with other leaders who also ought to carry the aspirations of the people who have elected them. Your Excellency. Mimi nilikuwa hii boma between 2013 and 2017, nilikuwa mwenyeji hapa. Ile mtu alipoleta salamu nikafukuzwa na hii watu. Na ndio nasikia hii maneno ya salamu tukiisikia tunakuwa na uoga. Mũndũ anarumo ni nyamu jiro ona kanyugwa gakate. Ndio hiyo naona tuko na hiyo uoga because we lived well here with our brother Uhuru Kenyatta. Very well.
iguru ria maya president ni eranĩire wĩrutĩri wake harĩ gũtigĩrĩra nĩ ahingia ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ wa bũrũri, akiuga nĩkĩo gĩtũmi akoretwo na morũrũ maingĩ kũrĩ minista na andĩki a karũ thirikari-inĩ yake nĩguo gũtigĩrĩra othe nĩ mamũhotithia gũkinyanĩria cioneki ciake kũrĩ bũrũri. Mkiona vile na kaza hawa marafiki zangu viongozi wenzangu, ni kwa sababu mimi sitaki aibu ya kuangusha. Thutha wa mahoya maya president agĩire na gĩikaro na atongoria othe athure na kwamũrwo kuma gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩguo gũbanga tabarĩra iria thirikari iharĩirie gũtabania gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro Wagunya. Mirugamo mihio mbere ya mĩario ya wĩiguano yambĩrĩirie no ithiĩte na mbere kũrutwo nĩ mĩena ĩrĩ ya gĩũteti. Ũmũthĩ ngwatanĩro ya Azimio ĩkĩhinyĩrĩria atĩ mĩario ĩrĩa ya kĩrathi mĩario ĩno ya kĩrathi 30 hatarĩ na kamweneni ka ngirimiti o yothe nĩ megũcoka mĩrũrũngano-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu ngwatanĩro ĩno nĩ yugĩte ndĩrĩ na mwĩhoko na thirikari atĩ ĩrĩ na wendi mwega, makiuga marĩ na nganja ya kĩrĩa mũtongoria wa thitango cia wĩkinaĩ igoti-inĩ rĩa ICC Karim Khan areka gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩ ngwatanĩro ya Azimio ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kwandĩkithia cira wa njũragano kũrĩ arũrũngani. Mwandĩki witũ Mohoro wa Ndung'u nĩwe ũrĩ na ici. Kaunti-inĩ ya Nyamira, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga atwaria ndũmĩrĩri ya gũcokeria arũrũngani ngatho cia kwĩyumĩria mĩrũrũngano ĩrĩa yaninirwo ciumia 2 hĩtũku. Gũkũ Odinga agĩcokeria President William Ruto thutha wake kuga atĩ ndekũhe ngwatanĩro ya Azimio mweke wa kũrũrũngana. Hii watu nitawakalia ngumu. Mimi siwezi kukubali tena. Hatuwezi kutawaliwa kama wakoloni. Walikuwa wanatawala sisi, kanyaga sisi. Wanasema sisi itawafinya. Unafinya sisi ni kukuzana. Odinga augĩte mũrũgamo wa Azimio ndũcenjetie mĩario-inĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtongorio nĩ ũrĩa warĩ president wa Nigeria Olusegun Obasanjo, akiuga agenda ya kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, ũigananu mĩeke-inĩ ya thirikari na gũtuĩra borithi arĩa macũngĩrĩirie ikuũ nĩcio igũtongoria. Kwaga ũguo Azimio ĩcoke ikereka-inĩ rĩngĩ rĩa mĩrũrũngano. Ukitaka kuzungumza nimewapatia timu kuzungumza. Lakini wasema siku 30. Siku ngapi? Basi hiyo kipindi namna hii tutarudi kwa kiwanjani. Sawa? Aruna Odinga matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna gĩcigo-inĩ kĩa Mweki Kasarani maugĩte matirĩ na mwĩhoko mĩario ĩno nĩ kũrehe umithio, huku makiagĩra kĩene ũhotekeku wa kũrongoreria gacunjĩ ga thirikari. Yale madharau, yale majivuno, zile kejeli ambazo tulikuwa tunaelekezewa sisi bado tunazisikia kutoka kwa hawa viongozi wa Kenya Kwanza, kuashiria kwamba shida haikuwa Sifuna, shida haikuwa Wambua, shida ni hawa ndugu zetu ambao wametumia, wanaona kwamba wako katika mamlaka. Ile jibu ya kila swali ambayo Wakenya wanauliza ni polisi, rungu, risasi. Polisi, rungu, tear gas, risasi. Badala waketi wazungumze wajiulize ni kwa nini bei ya unga imefika bei ambayo imefika. Baba hataki nusu mkate. Kalonzo hataki nusu mkate. Hao sisi kama Azimio tunataka bei ya unga iteremuke. Na rĩrĩ ngwatanĩro ĩno ĩthiĩte na mbere kũharĩrĩria mũtaratara wa gũtwara cira wa wagarari wa ihoto cia mũndũ igoti-inĩ rĩa ICC. Nganja cia kĩrĩa mũtongoria mũnene wa thitango igoti-inĩ rĩrĩ Karim Khan areka bũrũri-inĩ nĩciyumĩrĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ kuona arĩ wakiri wa President William Ruto cira-inĩ wa thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. Yeye alikuwa wakili wa Bwana Ruto wakati wa mashtaka yale ya mauaji ya 2007-2008 na amekuja hapa kwa mwaliko na ametuzwa hapa na amekaribishwa na serikali ya Kenya Kwanza wakati ambao tunajiandaa kwenda kuwashtaki. Hiyo ndio sababu tuna hofu na yeye kutembea hapa wakati huu tunatayarisha mashtaka. Ngwatanĩro ĩno yugĩte kiumia gĩũkĩte mbere ya gatatũ nĩ megũkorwo maharĩria gĩikaro na mũtaratara wa mĩario warĩ thutha wa mwena wa thirikari kwendekithia gĩikaro gĩcenjio. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mohoro wa Ndung'u. Okaidini okau muthikafu munene wa kanitha wa Anglican gũkũ bũrũri-inĩ Jackson Ole Sapit na atungatĩri angĩ a makanitha nĩ morĩtie ngwatanĩro cia gĩũteti Kenya Kwanza na Azimio la Umoja
ihemi alio mweke na itige kwihura githuri. Akeria kanitha-ini wa St Andrews mwena wa Thika, Ole Sapit ni ndekithitie miena yothe ya giuteti itige micemanio ya muingi ari njira ya gwithema kwambatiria urugari wa giuteti na oho kuria President William Ruto na mutongoria mung'ethaniro Raila Odinga ona mekuruhanie thiini wa mieri iri rathie na mbere niguo gutigira ni kwagia na kihonia gia gutura. Riri kamiti ya mwanya ya wiguano wa bururi ya andu 10 irigireirwo kwambiriria cikaro ciayo gwetha kihonia kia ndugamano cia giuteti iria ikoretwo igumeire bururi. Muthikabu munene wa kanitha wa Anglican guku bururi-ini Jackson Ole Sapit ni oritie ngwataniro ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja ihe kamiti ino mweke. Ole Sapit ugite ngwataniro ici cieri ciagirwo ni gwikirira mĩario ya gwetha wiguano handu ha kwihura githuri maundu maria o ngwataniro irenda kana itarenda mamurikwo. Lakini kuanzia jana na juzi tumeanza kuona maneno na matamshi makali kwa virengo vyote viwili ambayo inatishia ile nafasi ambayo Wakenya walikuwa wameona kuna matumaini ya mazungumzo ili inji iweze kupata maendeleo na iweze kuendelea kwa pamoja. Akiaria kanitha-ini wa St Andrews Anglican Church mwena wa Thika hĩndĩ igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa muthikabu James Kĩringa, Ole Sapit ni oritie mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga manyite itemi mĩario-inĩ ĩyo nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũra. Ikiwa makubaliano haya itakuwa genuine, ningesema waweze kuketi chini, waanze faragani. Hata kama inawezekana rais na kinara ya upinzani waketi peke yao na wale wengine waweze kuja kuketi na uwiano iweze kupatikana, kwa sababu Kenya ni kubwa kuliko kila mmoja wetu. Sisi wote tutapita, nafasi yetu ya uongozi ni ya muda mchache. Ole Sapit ni oritie ngwataniro ciothe cia giuteti itige gũtabania mĩcemanio ya muingi nĩguo gwĩthema gwakĩrĩria ndugamano cia giuteti iria ikoretwo igumeire bururi na gũcũngĩrĩra wĩitangi wa thakame, ikuũ na ũthũkangia wa indo cia muingi. Mĩario ya Sapit yũkĩte rĩrĩ ngwatanĩro ya Azimio yonanĩtie kwaga kũiganĩra kwayo na maũndũ marĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrenda marĩrĩrio, ĩkiuga angĩkorwo maũndũ ma kũhĩtana na ngarama ya mũtũrĩre ti mamwe ma maũndũ marĩa megũkorwo metha-inĩ, hatirĩ bata wa mĩario ĩno gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Rĩu Sapit akiuga nĩ itemi rĩa atongoria othe kũigĩrĩra kadi ciao metha-inĩ na kũhĩmbĩria mĩario ĩno hatarĩ kwĩhithanĩra. Wito wangu kwa viongozi wa siasa wa nchi hii ni kwamba tuna nchi moja na ni ya Wakenya wote, si ya wachache, ni ya kila mmoja wetu. Na sio sisi tu tunayoishi sasa. Ni Kenya ambayo inangojea watoto ambao hawajazaliwa, na ni jukumu letu kuboresha kwa nafasi yetu na kuimarisha ili Kenya iweze kuwa Kenya bora kwa vizazi vijavyo, na watoto ambayo saa hii hawana uwezo wa kujiamulia mambo yote. Fotio ya mutungatiri Archbishop Jackson Ole Sapit ni tukwamba gũikĩria nayo ndugathie kuraya ni ndiracokereria na mangĩ maingĩ. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, black and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. I do not believe it. Israel by
familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Mohoro maria maratukinyira ni ati mirurungano ni yumirite bururi-ini wothe tondu ng'ombe, mburi, thamaki na nguku ni irenda iheo kihoto giacio na njira ya gucokio haria ciagiriire thani-ini ciothe bururi-ini. Mirurungano iyo iretwo mirurungano ya gitoero yumirite tondu micii miingi thiini wa Kenya ni iraruga ngima muno igicokagiria ngatho mucamo mwega wa mutu wa Tupike Sifted Maize Meal. No korwo ni nie ukuragia ingiuga ni mukumenyera geria kuruga mutu uyu wina cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni Tupike. Ole Matope! Oi! Zungumza lugha ya Kikuyu na kupa shilingi 100,000 sasa hivi. Iya terere. Tatua bonanza live show eyo ukaga seine wa Mutamburuko wa Kameme TV. Twenda Kirisite. Bes. Kirisite. Tukagone pecha bari. Wada hau tukakunengereria iye o mama wachagura box. Mwiroreri wa Kameme TV. Tatua bonanza live show ne sande. Saigere na nusu chawaine sento. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Orege mwirari mwendega kunyita ugeni tuthie na mbere na tutanathie na mbere riboti odakoro ndakunegereria ya muthikafu Jackson Resapit ndiramenyithio muthikafu wa Thika ni James Kiranga Tikirega tukacunga muhera ni James Kiranga muthikafu wa St Andrews kuria mwena wa Thika. Thegio muno mundu gwitwa Zipora wa Ngari. Tugithie na mbere ni ati ciana igiri cia nyina omwe cia ukuru wa miaka 4 na miaka 9 ni cionoketio kuma nyumba-ini iria ciari yake makomborete mwena wa Tasia county-ini ya Nairobi thutha wacio kuhingirwo kwa makiria ma mathaa 24 ni ene nyumba kana arugamiriri agents. Kuringana na riboti ile twamukirite ni ati nyina wa ciana ici aracitigite agathie thibitari kura muthuriwe uri okomete uri aramukira urigiti thibitari-ini imwe thutha wake gukorwa ari na ndwari kwa ihinda riria agent marokire mararuta indo cia nyumba na thutha ucio manahingira ciana ici na riu borithi ni marikitie gucihonokia. Kwiragwo ona hiti iri njuru atia ndiri yari ya mwana. Kwa makiria wa mathaa 24 niguo ciana cia ukuru wa miaka 4 na miaka 9 iraherithirio na njira ya kuhingirwo nyumba mwena wa Tasia county-ini ya Nairobi ni agents a nyumba gukirikana ciari ao mari na thire wa nyumba wa mweri umwe wa shilingi 7,900. Kuna mahali mtu atapitisha chakula apea watoto wameteseka hiyo muda yote mpaka saa hii. Kurerikana agents a nyumba ici mahingiririe ciana ici hindi ria nyina mumaciari uria tigitwo na nguraro cia mutino arathiete thibitari-ini wa Bristol Park kwenda kumenya uria muthuri wake arathie na mbere na kwamukira urigitani thutha wake gukoma thibitari-ini ucio kwa ihinda ria kiumia kimwe. Patricia ni jirani yangu. Huwa namwachia watoto wangu sometimes. Wakati alifungiwa nyumba, actually sikujua. Leo ndio amekuja kwa kazi yangu akanielezea na haijanipendeza kabisa. Tumeona vibaya sana watoto wadogo kufungiwa kwa nyumba. Ili ingawa kama mama walikuwa na deni
na kuna pesa yao walikuwa wamesapeana nusu ya hiyo mwezi. Uhoro wake hani ati agents acio ni mambire gukua indo cia nyumba ari hamwe na mikondoro iria nari ciana ici ingiakomeire ona thengia wa nyina kugeria guthaithana indi no mikana arutagirwo. Unanyang'anya watoto mpaka anaona hata hakuna blanketi. Kuna mattress, watoto watakaa hata kwa nyumba. Agitariria kigiriko giake nyina wa ciana ici Patricia Knight ateithĩrĩirio ni abitha ũmwe ũrĩa rutagira wĩra thirikari-inĩ ya kaunti ya Nairobi Peter Kibaso hamwe na arĩa marigainie nyũmba kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Tasia na kũhĩtũkĩra ũteithio wa maabitha aya nĩ marahotire gũtua mũrango ũyũ na kũhonokia ciana ici iria ciherithĩkĩte kĩmeciria. Nilipata ajali miguu hata siwezi nikatembea, nikaenda kutafuta mwenye anatutafutia pia ako hospitali na wakafunga mlango na kifuli na waambia watoto wako ndani, wakaniambia hiyo sio shughuli yao. Shughuli yao ni rent. Na sio haki hata katika sheria kufungia watoto wadogo kwa nyumba zaidi ya masaa 24. Magikomithia giko giki aikari aria marigainie nyumba ni maugite ndeto eno yoyo na uritu kuona kihoto gia ciana ici ni kiagararitwo. Kibaso ni ugite agents acio mahetwo mathaa 24 makorwo meneanite ceceni-inĩ ya borithi ya Tasia gũkũ akĩũria thirikari imatacũkirie ikinya ihiũ ria kiwatho. Jinsi tunavyojua katika sheria hairuhusu agent kufunga nyumba kwa sababu ya balance bila notisi, wachukuliwa hatua ili wapate kuwajibika, wapelekwe kotini. Kuhana ũguo family no ni tugĩtwo na irio mĩthemba ĩtiganĩte ni MCA wa mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Rĩrĩ gĩkundi kĩa arutwo arĩa mekire kĩgeranio gĩa form 4 mwaka mũhĩtũku matanyĩtwo kũingĩra university-inĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri ũkĩte. Aciari marĩ na kĩbarũa kĩritũ gĩa gũcokanĩria mbeca iria irendekana kũringana na marũa marĩa matũmĩirwo aciari nĩ imwe cia university. Mbeca ici ibatiĩ gũkorwo irĩhĩtwo mbere ya arutwo mamũkĩrĩtwo mathukuru-inĩ. Aciari arĩa twaranĩirie nao nĩ morĩtie university kũmahe ihinda rĩrĩa ingĩ marauga maratanya kwamũkĩra ngombo cia mathomo kuma kũrĩ thirikari nĩguo kũmahotithia gũthomithia ciana ciao. Ngina wa Ndurwa na riboti ĩno. Gĩcunjĩ kĩa 29 harĩ igana kĩa arutwo arĩa maraingĩra university mweri wa kenda nĩo mekũgunĩka na mũbango wa thirikari wa gĩthomo kĩa university hatarĩ marĩhi kũringana na mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa university. Aya arĩ arutwo kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩhatĩrĩrĩkĩte makĩria. Thĩinĩ wa mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa university, ũhoti wa arutwo na famĩlĩ ciao kũrũgamĩrĩra ngarama ya mathomo ũgayanĩtio thĩinĩ wa ikundi. Gĩkundi kĩa mbere arĩ kĩa arutwo kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩhatĩrĩrĩkĩte makĩria, aya arĩo mararĩhĩrwo ngarama yothe ya mathomo nĩ thirikari. Gĩkundi gĩa kerĩ arĩ kĩa arutwo kuma famĩlĩ iria cirĩ na ũhoti mũnini, aya makĩamũkĩra ũteithio wa thirikari wa gĩcunjĩ kĩa 53 harĩ igana, ngombo cia gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana, nao aciari makarĩhĩra gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ igana. Gĩkundi gĩa gatatũ nĩ kĩa arutwo kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti, aya makĩamũkĩra ũteithio wa thirikari wa gĩcunjĩ kĩa 38 harĩ igana, ngombo cia gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana, nao aciari makarĩhĩra gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ igana. Na rĩrĩ arutwo matanyĩtwo kwambĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa university mweri ũkĩte. Aciari arĩa twaranĩirie nao maugĩte ngarama ya mathomo kũringana na mbeca iria marabatarania kũingĩria arutwo thukuru ĩrĩ igũrũ. Nditi ĩrĩa ĩhĩrĩirio nĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Ũhoro wa bithi ĩno nĩ ũkire igũrũ mũno tũtarĩ tuona. So na taxes. Tondũ aciari aingĩ na kũrĩa tũraumĩte COVID mĩgũnda ĩraruta magetha wega, andũ nĩ mararĩra mũno nĩ ũndũ wa economic crisis ikĩhana. Kũringana na marũa kũrĩ aciari kuma kũrĩ imwe ya university gũkũ bũrũri-inĩ, aciari nĩ matarĩtwo kũrĩha bithi thĩinĩ wa matĩna merĩ. Kwa mũhiano, arutwo arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩkĩro gĩa cluster ya 13 arĩa mareka kothi cia medicine, health, veterinary hamwe na kothi ingĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrĩha ciringi 153. Semester ya mbere makĩũrio kũrĩha ciringi 91,800, nayo semester ya kerĩ makĩũrio kũrĩha ciringi 61,200.
Thini wa cluster ya kanana aruto aria mareka kothi cia agribusiness mabati gukorwo makiriha ciringi 275 na 400 semester ya mbere makiurio kuriha ciringi 56 240 nayo semester ya keri makorio kuriha ciringi 110 na 160 ria ukinyire mbeca ni ciguthie makirie ma 100 na tene andu mathia university na 20 riu twina wori na ona gutuika gicunje kia marihi maya ni murigo wa thirikari kuri aruto othe aciari ni monanetie kugia na wagagu na gucerithirio gwa kigina mahinda kwa mahinda makiuga uyu waya gukorwo ari muhinga ukinyaniriine wa mathomo na tondu riu baza tuciamenya kana cikuheanwo aiko mbeca cia capitation ni ciragari andu makuona mbeca cia uthi university ate na twarira ina basari ndihota commit maundu mothe niguo gukinyaniria mutaratara uyu thirikari ni ongereire kigina kiria kigayagirwo university na gicunje kia 56 hari igana thini wa budget ya githomo mwaka wa 2023-2024 kuma shiringi bilioni 54 kinyagia shiringi bilioni 84 handu-ini ha Kameme TV jitagwo Ngina wa Wadirwa. Muigi wa Nyeri ageni na atongoria aria megwikinyitie thingira-ini munini wa iregi wa Sagana State Lodge igongona-ini ria mahoya ni matugirwo na ndia ya mucere wa nyama toria munini wa mutongoria wa bururi Gathĩ Gachagua eranĩire hindi ya kambeini cia githurano kinene ati mangikayukio hotani ni magakorwo makihingura mirango ya thingira ucio munini wa iregi niguo gutigira muingi wa mwena ucio ni waguneka. Akiaria hindi igongona riu Gathĩ ni augite mugeni ambaga gutugwo na gutiri undu mungiaririria andu maria hotu na igongona ria umuthi andu mekurianagira niguo mahote kubanga maundu ma kirima. Maisha na umaya. Okay. Maisha mega na President Ruto. Tulikuwa sawa hapa ni tunasiba. Na tupatie fertilizer. Tuende Masaba. Tulime viazi, tulime mbembe, maharagwe, kila kitu. Karibisho aje hapa State Lodge. Tukanete muno ni mutongoria niki eni mfurahia. Mimi niko na miaka 73 na sijawahi kuona maajabu kama ya hii serikali yetu ya William Ruto. Nimefurahia sana kuingia kwa geti tu hivi, kuingia na karibisho na chakula. Sahani mzima imejaa nyama. Unajua walikuwa wananikashifu hii watu ya magazeti niliposema wewe ukiwa rais utatufungulia hapa tukule mchele na nyama. Ndio. Ngaragude hoya Mohoro. And traditionally you cannot talk to your visitors before you have fed them. But these characters do not understand me because they don't come from here. And they don't know the way we do our things. Tulikuwa tukule ndio sasa waanze kupanga nini? Maendeleo. This evening tutakaa na rais tupange mambo yetu. Siku ya Jumanne magavana wote 11 watakaa na rais wapange maendeleo. Na nema mundu muhutu ndayagwo kirira tondu ngoma ya nda no nginye horio na kuria ndingikumithio. Tugithie na mbere ni ati aikaria tauni ya Kagio kaunti-ini ya Kirinyaga ni makenereire kuhingurwo gwa tabarĩra ya maĩ iria igukorwo ikiheana motungata ma maĩ mwena wa Kiruguya, Kutus, Kagio na Sagana na kumaninira thina wa maĩ uria ukoretwo umagumeire. Aikaria maugite hau kabere makoretwo makikorwo na thina munene wa maĩ ona kuremwo ni guthambia thoko ya Kagio o undu umwe na maĩ ma kuigana mĩciĩ yao, no riu ni megukorwo magikunĩka toria wainina wa Kiarie aratariria. Mutongoria wa bururi William Ruto kuruguria tabara ya maĩ ya Kiruguya, Kutus, Sagana kaunti-ini ya Kirinyaga. Riu aikari no kwirahira wuingi wa maĩ mwena uyu amu hau kabere marakoragwo magitangika ni thina wa maĩ.
Kuringana na murugamiri munene wa kambuni ya Tana Engineer Philip Geshoki, mai maya marutitwo njũĩ-inĩ igĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga magatwarwo mwena wa Mũratĩrĩ kũrĩa maratherio na gũcoka gũtambio kũrĩa aikari a Kĩrũgũya, Kutus, Kagio na Thagana, aikari 300,000 makĩgunĩka na tabarĩra ĩno. The project will be able to inject 30,000 cubic meters of water per day to our urban centers that include Kĩrũgũya town, Kutus town, Kagio town and Sagana towns and its environs. Kwa hivyo tunamshukuru, tunamkaribisha sana, tukisema wale ambao nao wanaiba maji wakumbuke kuna ile National Police Water. Serikali imeunda kikosi cha National Police Water. Wewe ukikamata ukiwa umeiba maji, sasa hakuna kupiga simu, wewe unawekwa ndani. Hiyo ni serikali sasa itadiru na wewe. Peter Murimi niwe afitha munene ministry-inĩ ya maĩ na marĩa matũrigicĩirie thirikari-inĩ ya Kirinyaga, akiuga tabarĩra ĩno yũkĩte ihinda-inĩ rĩagĩrĩire amu rĩu mũingĩ nĩ ũkũgunĩka na maĩ maya kũgerera kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Kiriwasco ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa thirikari ya kaunti, akĩranĩra atĩ megũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wamũkĩra ũtungata ũkinyanĩire. Project comes the right time when the county government of Kirinyaga has already taken over the Kiriwasco so that we can own it 100%, and out of that we are going to ensure the people of Kirinyaga get the right service and also the adequate service through our water service provider, that is Kiriwasco. Peter Gicira Mwangi ni muikari wa itura ria Mutithi mwena wa Mwea na ugite makoretwo magitangika ni mai na hindi ciothe meokaga mbura na mai ma mitaro ya Canal maria kaingi makoragwo na giko. Wakati wa kiangazi maji inapungua, ya mvua ikiisha maji inapungua, lakini sasa tutakuwa na maji ya kutosha na hatutakuwa na shida yoyote. Kwa hivyo tukikuwa na maji huko kwa vijiji na maji safi iwe itakuwa na ndawa, tutakuwa tunafurahia sana na hakutakuwa na magonjwa mengi. Aikari aya nĩ matũgĩrĩtie tabarĩra ĩno makiuga rĩu maĩ matheru megũkorwo kuo kwa wĩingĩ na mĩciĩ-inĩ nĩ mekũhota kũrĩma. Tunakuwa tunakuza angalau tukuwe na mashamba ya mamboga kwa nyumba, tena maji ya kutumia kwa domestic use. Hatutakuwa na uchafu, tutakuwa tukikuwa watu wa kuosha vyombo vyetu, tunaoga, hatutakaa na uchafu. Kulikuwa na upungufu wa maji, lakini sasa maji itakuwa kwa wingi mpaka kwa nyumba zetu, na hiyo ingine ni mpaka kwa soko kwenye tunakuanga na matunda, tunakuanga na mboga. Sasa tutakuwa tunaosha na usafi itakuwa na kiwango ingine ya juu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mutithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Kuma kaunti ya Kirinyaga, mwiroreri mwende njĩtĩkĩrie tũthũmũre o rĩngĩ ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. It's easier, it's bigger, it's better. It's Grand Mega Draw. Cheza na shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde mega cash ya 200 million. Isitoshe, kuna mega bonus ya up to 20 million shillings kila Jumatano na Jumamosi. It could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777-000. Andika neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000. Round hii ni more draws, more cash and big wins na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
Origi mwireri mwendenga kunyita ugeni tuthie na mbere na maria matigarite thiini wa mutamburuko wa Mohoro utuku wa umuthi. Thutha wa thirikari kurugamia uhuthiri wa maratathi ma minyore miaka 5 mihituku, riu cuba cia plastic ituikite thina munene hari uthukagia wa maria maturigiceirie. Ruri-ini rwa nyamu rwa Masai Mara, cuba ici ituikite gitango kinene, undu uria utumite mwanake umwe kwirutira gucirogota ta uria Gitawa wa Njikũ aratariria. Gũkũ nĩ rũriĩ-inĩ rwa nyamu rũrĩa rũrĩ ngumo thĩ yothe rwa Masai Mara, makĩria nĩ thama ya gatati. Makiri ma agendi kuma gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri nĩ mekinyagia kwĩyonera ũthaka ũyũ, na tiga agendi onjoria angĩ kuma kona ciothe cia bũrũri nĩ moyaga mweke ũyũ gwĩkinyia thoko iria cirigicĩirie rũriĩ rũrũ. Thoko ĩmwe nĩno ya Ololaimutia kũrĩa thogori ya indo citiganĩte ihanĩkaga. No mũthenya ũyũ ũngĩ cuba cia plastic cikoragwo ihurunjũkĩte kona ciothe cia taũni ĩno. Na nĩguo kũhĩtana na ũthũkangia wa rũriĩ rwa Masai Mara nĩ cuba cia plastic, atumia aya nĩ merutĩire gũcirogotaga. Nilianza hii kazi mwaka 2 ya kuokota hizi machupa. Tunaendanga kuweka mchanga, tunapeleka kwa hii kambi ya iso. Moigĩte thutha wa kũrogota cuba ici mekinyagia hũgũrũrũ-inĩ ya rũĩ rũrũ gũciĩkĩra mũthanga na cuba iria monde kuma ticionganagia. Chupa moja inatulipia shilingi 2, hii ndogo. Kubwa anatulipia shilingi 5. Thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ atumia ya mahetwo gĩbarũa nĩ mwonjoria ũmwe sekta-inĩ ya ũgendi kũrĩa marĩhagwo kũringana na cuba iria mũndũ arogota. Mimi kuna siku nimefanya hii kazi nikapata 5,000. Niliokota hii ndogo chupa 400. Kubwa nikaokota 600. Nikaona hiyo kazi imenipeleka mbele kidogo, imenisaidia kwa watoto wangu, nimelipia school fees, nikanunulia nayo nguo. Kĩhoba gĩkĩ kĩa makiri ma cuba cia plastic kambĩ-inĩ ya agendi ya Anyora Masai Mara nĩ kĩonereria ikoretwo cirĩ gĩtango, riboti ikĩonania makĩria ma cuba milioni 1 nĩ ihũthĩkaga oro kiumia bũrũri-inĩ. Tukajenga nyumba moja na product zao. Sasa hii tukakuta tunatumia hizi 5,300. Isaac Mwangi, mwambĩrĩria wa kambĩ ĩno, agatũtarĩria kĩoneki gĩa gũtua cuba thahabu kũrĩa akoretwo agĩaka nyũmba cia agendi nacio. Branching off from my previous career as a biomedical engineer, I decided to become a guide so that I can take my clients, or if you like volunteers, to have a raw experience that really is natural. And that's when I saw some lions playing with plastic bottles deep inside the reserve, the Masai Mara reserve. And as a guide, and a responsible guide, it really touched me and I wanted to do something about it. Kambĩ-inĩ ĩno ningĩ tũgacemania na Vincent Oluoch ũrĩa nĩ mwaki wa nyũmba ici. Nimejenga nyumba hii ni ya 5. Hii ni ya 5 kwa sababu hii nyumba iwezi pata na crack kwa ukuta. Unaona ndio tunaficha huku katikati. Lakini lazima hakikisha amejaribu simiti ingia hapo ndani. Hii anaenda levels polepole kwa sababu kitu ya kwanza ni ati plastiki inakuwa ni slippery. Sio kama jiwe. Waki ũyũ nĩ ũbataranagia ũigĩrĩrĩki mũnene gũkĩra waki wa nyũmba cia mahiga kana waki ũngĩ. Itakaa kuliko nyumba ya mawe. Kwa sababu kumbuka ndio plastic ioze inahitaji conditions. Tiga cuba cia plastic, waki nĩ Mwangi nĩ ahũthĩraga cuba cia ngirathi mĩthemba yothe iria nĩ gĩtango mwena ũyũ. Katikati tunaficha glasses 2,500. Hizi zingine zimekanyagwa, zimedeform, machupa za chuma. Hizo tunaweza ficha as many tutapata. No na cirĩ gĩtango nyũmba ici cia agendi nĩ kĩonereria kĩa njĩra ĩmwe ya kũnyihia cuba cia plastic, kuona no gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ 100 gĩa cuba kĩhũthĩragwo kana gũthondeka kĩndũ kĩerũ ciahũthĩka. Society needs to do something about single-use plastic. The nature will not take care of itself. We are responsible. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gitawa wa Njikũ. Ĩyo nĩ riboti njega mũno Gitawa wa Njikũ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Tũgĩthiĩ na mbere, wagi wa mathukuru ma mũthingi na ma secondary gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia rũgongo nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magwetetwo gũkunderia mĩeke ya ũkũria na ũthii wa na mbere, o ũndũ ũmwe na kwaga njiarwa ciĩna ũhoti na ũmenyo mwega wa mũtũrĩre. Thĩna ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie ciana nyingĩ cia airĩtu gwĩkora marĩ hiko-inĩ cia tene, no na arĩa mageria kwĩhonokia marigagĩrĩrio tao nĩ ũndũ wa kwaga andũ a kũmanyitĩrĩra.
kũnyitĩrĩra. Rĩu mũingĩ wa mwena nĩ ũhoete thirikari ĩmahingĩrie ciĩranĩro imwe nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahota gwĩkũra ũkĩa-inĩ mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire mwena ũcio ta ũrĩa Mwangi wa Wawĩra aratarĩria. Ndũrĩrĩ nyingĩ iria cikaraga gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia rũgongo nĩ arĩithia mahiũ hamwe na arĩmi, kũrĩa thama ya arĩithia mahiũ ĩkoretwo ĩkĩhutia gĩthomo gĩa ciana nyingĩ na njĩra nene. Aikari arĩa twaranĩirie nao maugĩte mũtugo ũyũ wao wa gũthama nĩ ũtũmĩte ciana nyingĩ kũrwo nĩ rũciũ rwega nĩ ũndũ wa kwaga gĩthomo thengia wa amwe yao kwĩrutanĩria. Tondũ ngĩrora area ĩno yothe rĩ hatirĩ cukuru ĩrĩ hakuhĩ. Rĩu gakora mũirĩtu ũcio agũikara burereti oro gũkũ hatirĩ ũndũ ũngĩ angĩka. Rĩu at the end ũgũkora agĩthiĩ gĩthũri gĩthiĩ kuma ũguo nĩ ahikirie arĩ o mũnini, of which nĩ turenda kũhũrana na ũhoro ũcio na FGM ũhoro ũcio maũndũ macio mothe, na thirikari nĩ turorĩrĩria ũteithio wayo mũno. Wengine wanakuwa wezi, hao ndio hao majambazi wanaiba ng'ombe, sio ati kwa sababu ya kupenda kwao, kwa sababu ya hiyo kupoteza wakati hiyo katika hii harakati ya kukosa mahali pa kusoma. Wanaanza kutembea kichaka. Thĩna wa wagi wa thukuru nĩguo ũtũmaga ciana nyingĩ kũrĩra ũrĩithia-inĩ wa mahiũ na airĩtu kũingĩra ihiko-inĩ cia tene, no rĩu kũrĩ na mweneni wa maũndũ gũcenjia thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega rungu rwa Pillar of Mercy International na Daughter of Africa Foundation kwambĩka mĩhang'o ya gwaka thukuru wa gũteithia aikari mwena wa maũndũ nĩ merĩ. Kwa dunia hũtu mũno Laikipia. Moke tunyitanĩre tũmateithie na irio, maĩ ma kũnyua ta kweta ũcio wenji wa borehole, tondũ gũkora maũndũ maingĩ marahapeni gũkũ na ũndũ wa wagi wa indo ta icio ũguo. Watu wamekosa kusoma, kwa hivyo msichana akikuwa tu hivi kidogo akibale, hakuna namna ingine, wanamuoza, apende asipende, anaenda kuolewa. Hata wengine wamemaliza form 4 wanaketi hapa hivi, ni kwa sababu ya kukosa hata ile mawaidha ya umemaliza kidato cha 3 ya 4 enda mahali pengine songa. Kũringana na Esther Gitonga ũrĩa ũĩkaine ta Daughter of Africa nĩ atĩ mũbango ũyũ wa gwaka thukuru ĩno nĩ ũgũteithia na kwarahũra mwĩhoko wa ciana nyingĩ mwena ũyũ. Kwĩna need ya kĩrĩa mũno ya kwambia boarding school toguo mũraigua ĩno ĩrakwo haha ũguo, tondũ ũgũkora like aciari marathama kũringana na ũrĩa rio rĩrathiĩ rĩarĩte agathiĩ ta 50 kilometers rĩmwe na magathiĩ kũraihu mũno. Rĩu ũgakora mwana gũthiĩ athamĩtio na kĩrĩa cukuru nĩ kũmũteithia mũno na nĩ kũmũteithia mũno. Ũgacoka ũgakora ũhoro ta ũyũ turauga wa kĩrĩa gwaka boarding school bado no ũgũteithĩrĩria wakinya nĩ ũhoro wa tũirĩtu. So when we have a boarding school like this one which is proposed here, it will be of great help and it will actually go a way forward to save the girl child particularly in the pastoral communities on FGM and early marriages. Paul Kaufman mũtongoria wa Pillar of Mercy International augĩte nĩ kĩeha ciana nini ikĩingĩrania na maũndũ ma gũthũkia mũtũrĩre wao wa thutha-inĩ, na ũguo nĩ meheanĩte gũteithia aikari na njĩra ya kũrehe tabarĩra ingĩ ngũrani, na kũrĩa ongereire na kuga mwaka wa thukuru ũyũ nĩ ũtanyĩte kũrĩka mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. We'll also have a street kids school where we can start to bring the kids off the streets and into an area that they care and are educated and change their lives as well. Unaona hapa kuna kiangazi, kama kungekuwa na maji, si tungefanya hata ukulima ingefanyika na hata watu wangefanya mambo mengine mengi sana kwa sababu ya hiyo maji. Kũgathĩkwo gwa tabarĩra cia kũgacĩrithia gĩthomo mwena ũyũ nĩ ũndũ ũgũkorwo ũgĩteithia aikari ya mĩtũrĩre-inĩ ĩgũka. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Rororu wa mwena wa Rumuruti thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Thengio mũno Francis Mwangi wa Wawĩra. Mwĩroreri njĩtĩkĩria tũthomore o hanini. Horo atatu nderirwo nĩ mũrata ngĩanjia gũthaka ngĩkĩra gakũmi mũthenya ũmwe ndĩ haha ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo ndahotana tuk nĩ ndakenire rĩu tondũ ndirĩ stress cia kũgĩra indo na kibikibi kana mĩgogoteni ngĩraga na gatuk gakwa rĩu niĩ ngĩraga indo na gatuk gakwa ngoka ngekĩra gastoko kega
nginya nĩ njĩtĩkaga deliveries gwĩ customers. Onawe ta mwana biashara beba na tatu. Paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. This message has been approved by the BCLB. Hii no wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara uguo muri akigu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thina kiura ruga. Kumutwarira ihwa kumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake. Nĩ mundu amenye mutumia wake akenaga ri. Tiga guthaka na mundu mwari ndugu nake. Angĩkorwo nĩ urenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tukurehagira ageni mwaki magutara. It's all about communication. Kwiyaria, kwiiturura, ukahutha ngoro yaku. Nawe ugatigwo ukibanga. Maundu maya no igubangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wibange. Na mwiroreri ni ndacokereria tutirihe turi hamwe na riboti ino ya kuma kaunti-ini ya Kirinyaga, na ni ati arimi a mucere mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga makoretwo magitara hathara ni mucere wao guthukio ni ndinoho. No riu thina ni utanyitwo gukinya muthia thutha wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kuheana dawa ya kuhuhira na kuraga ndinoho ici. Idini ria ciumia ithatu ciukite dawa ino igikorwo ikihuhiririo migunda-ini kana mugunda-ini wa eka 8,000. Arimi makiuga hau kabere marahuthagira moko kuraga ndinoho ici iria ikoretwo igitherema na gikiro kinene muno. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩna mĩhĩtũku, arĩmi a mũcere mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo magĩtangĩka na gũtara hathara nene kumana na ndinoho gũkorwo cikĩananga na gũthũkangia mũcere mĩgũnda-inĩ yao. No rĩu thĩna ũyũ nĩ ũgũkinya mũthia thutha wa thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kuheana dawa iria igũkorwo ikĩhuhĩrĩrio mĩgũnda-inĩ ya mũcere na kũraga ndinoho ici. Magetha ma mũcere makoretwo magĩcoka thĩ kuona rĩrĩa ndinoho ici ciarenga mũmera no kũmaumaga no kaga maciaro na arĩmi magathiĩ na mbere na gũtara hathara. Na ndinoho nĩ itũgiĩte mũno tondũ wahanda mũcere iracoka kuo thutha ikambĩrĩria kũrenga ikĩũrĩaga. Rĩu ningĩ ona ndinoho icio kwanja ina hatari tondũ wakinya kĩnyamũ kĩu iratema mũndũ ũru mũno. Dawa ĩno ĩrĩa nĩ rita 2,000 ĩtanyĩtwo kũhuhĩrio mũgũnda-inĩ wa mũcere eka 8,000 matũra-inĩ 6 nĩmo Tebere, Curukia, Wamumu, Mwea, Thiba na Karaba na kũgirĩrĩria gũtamba kwa ndinoho ici. Milimita 100 rĩ kaka rĩ nĩ mbombo 5. 20 ml ugekira harĩ mbombo ĩno yari 20 cigekirwo mbombo ĩmwe yake ya 20. Haya ikuma mbombo 5 tondu nĩ hĩndĩ wa handa na turenda dawa ĩno igathirĩra eka-inĩ ĩyo yaku ĩmwe nĩguo ukahota kuhura nginya gũkũ mũndinĩ. Dawa ĩno nĩ tũrĩkĩtie gũthomithio, nĩ tũrerirwo kuma ira na nĩ gũtũteithĩrĩria tondũ ona rĩu no twathomithio rĩngĩ atĩ rĩngĩra ũrĩa maĩ tũgerie kũgitĩra na neti na kũrĩa thĩinĩ yahuhĩrwo thutha wa 7 days. Twahuhĩra rĩu tũcoke tũhuhĩre thikũ ingĩ 7, tũcoke tũhuhĩre thikũ ingĩ 7, nĩ kũ minimize na nĩ kũnina ndinoho. Arĩmi a mũcere makoretwo makĩhũthĩra njĩra cia moko kũraga ndinoho ici ĩndĩ gũtikoretwo na ũgarũrũku o wothe. No rĩu dawa ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩnyita itemi nene harĩ gũciũraga. Kwĩrĩ nyamũ ciĩtagwo efficacy test itestwo kana nĩ ĩraruta wĩra icoke ĩthiĩ stage ciothe tuone nĩ njega nĩguo tũke tũmũrehere. Dawa ĩno thirikari ĩra importire kuma nja nĩguo ĩmũrehere. Gavana wa igũrũ augĩte rĩu magetha ma mũcere nĩ megũkorwo makĩongerereka wona dawa ĩno yarĩkia kũhuhĩrĩrio na kũrĩa ningĩ maheanĩte indo cia kwĩgitĩra kũrĩ arĩmi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Batia.
Na riboti ya Wanjiko wa Mbatia niyo tugwikira nayo gaturumo mutamburuko wa mohoro tuko wa umuthi ngatho cia mwanya ni undu wa kuwe mwiroreri mwende gucagura Kameme TV muthigi wa ruriri ndagika cia gutaririra mundu gwitwo Ngugi wa Karanja gukorwo haha na ageni yake niguo kwaririria maundu megie kwagirithia kihiko ajira umuthi niwe giakugura igwa takiingiritie heho mungiruta atia kana kaburaita gia kianyu kena ihuti rĩngĩ eherio te njitagwo Njoroge wa Kimani mwathĩri na njĩra cia kwetagwo Nyambura wa Musha ũtukũ mwega. Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ.